In fact, Auditor General nĩ erĩga kũheana worth ya parastatal ciganona. Ũngĩtara parastatal cia mbere inya iria nene cia thirikari rĩ, cina asset worth ya trilioni 11. Nĩ wega kwĩra mũtwĩroreri atĩ parastatal cia thirikari cianjĩtio nĩ thirikari nini. Nĩ ũndũ biacara cia bũrũri itiakũrĩte, koguo thirikari nĩ ũndũ no nginya andũ mahitaji services ici, thirikari ĩkĩanjia kũhũraga biacara. Nĩkĩo yarĩ na KCC tondũ mĩaka ĩyo ya tene gũtiarĩ kambuni ciagũraga iria kuma kũrĩ andũ cikendia. Koguo thirikari ĩkĩona nĩ wega ĩingĩre biacara-inĩ ya gũ-process iria. Wakinya nĩ kwendia nyama na andũ gũtiarĩ makambuni ta macio. Through session paper ya 1965 ya session paper 10 nĩguo maũndũ ma mothe mekire atĩa mambĩrĩirie. No rĩu bũrũri nĩ wakũrire. KCC, in fact ũngĩrora KCC functionality yayo rĩ, na indo iria ciothe ĩnacio rĩ, mbeca iria cikagio KCC rĩ, na kĩrĩa KCC ĩgĩaga rĩ, andũ no morie nĩkĩ gĩtũmaga thirikari ĩthondeke KCC ĩcindane na Brookside. Thirikari ti mwana biacara. Thirikari yagĩrĩirwo gũthondeka kĩndũ gĩtagwo infrastructure, ahũri a biacara mahũre. Essentially gũtirĩ kambuni yothe thondeke Kenya ĩtarĩhaga thirikari tax 30%. Ũguo nĩ kuga in a well running system thirikari nĩ yonete 30% ya kambuni ciothe iria ci Kenya. Koguo thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo in business ya kũheana biacara, tiga ikorwo nĩ biacara iria sensitive ta cia health, basic ta biacara ya mathomo. No nginya thirikari ĩkorwo na nĩ ũndũ ĩna andũ aingĩ mũno matangĩhota kũrĩha mathomo. Ici ingĩ ciothe kwendia is a very good thing for the government. But ikĩendio nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na andũ, participation ya andũ. Ta andũ na thirikari-inĩ nginya president na arĩa angĩ gũtiagĩte andũ mangĩenda rĩngĩ gũciendia, gũcianda value nĩguo magũre. Koguo mahĩtia marĩa meho manene, na nĩkĩo thank God to ODM nĩ rathire igoti-inĩ. Thank God to Raila. Na no wega no wenda tuge Raila nĩ tũgũkiuga. Thank God to Raila nĩguo rikia kere. Nĩ marathire igoti-inĩ na maraheo injunction ya kũrũgamia sales. Tondũ marauga nyamũ ici nĩ important mũno kũrĩ andũ, itanendio reke andũ ma involve and if possibly mathiĩ referendum, which is very okay. Eric woni waku nĩ ũrĩkũ ũrĩgĩ ndeto ĩno nĩ tondũ mũndũ ũngĩ nake no nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩratũma Raila Odinga akorwo agĩtuĩka mũhĩnga harĩ thirikari? Ũhuti ndagĩthiĩ magoti-inĩ, rĩu nĩ atũmire NHIF mũtaratara ũmwe wa mbere ningĩ ũrũgamio, nĩ aratũmire ũhoro wĩgiĩ manyũmba ũrũgamio, nĩ aratũmire ũhoro rĩu ningĩ parastatal 11 itikwendio. Nĩkĩ kĩratũma Raila agagie thirikari? Nĩ wega mũno, na no njĩre Mũkenya, na no njĩre ũrĩa wĩ harĩa thutha atwĩkĩre kagathĩti gaka mbere, njĩre Mũkenya atĩ me lucky mũno gũkorwo mena Raila muoyo, Raila ũrĩa matendete andũ a Mount Kenya kwanja, tondũ maugire matikamũthura, na ndĩciu ona matikamũthura anyway. Koguo mũgathura UDA mwendere na maisha maya. Why Raila blocked? Ndĩmeraga makĩrĩguo matigathura, magathura UDA. Ũreci ona thaa ici gĩcokero nĩ magathura kũndũ kũngĩ. Mathuraga o thĩna, na kũu nĩkuo mendire. Raila ablockete nĩgetha KICC parastatal Mũkenya. KICC tumĩtaga National Monument. National Monument cia Kenya rĩ. Monument by the way nĩkĩ? Monument nĩ arama iria citũmaga twĩte Kenya. Tarĩu niĩ ndĩna monument mwĩrĩ ũngiuga kĩmũndũ kĩtungu kĩhana ĩyo nĩ monument. Kĩndũ ũngiuga atĩrĩrĩ ũyũ ahana ũũ nĩgetha ona ũkĩheana description ya mũndũ. Angĩkorwo mbeca-inĩ twĩkĩraga nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo KICC, ũkwendia National Monument atĩ hatarĩ referendum. Arama ya Kenya ũngĩmĩendia atĩ hatarĩ referendum. Andũ aya nĩ mekwendia nginya mendie kĩndũ gĩtagwo sign ya Kenya, emblem ĩrĩa kwehana ũũ. Tondũ akĩrĩ monument. Which are the other monuments we have in Kenya? Kana tugo nĩ matangatha bunge endio. Nĩ mekwendia nginya bunge, na bunge nĩ national monument. Nĩ mekwendia nginya State House tondũ nĩ national monument.
icio nicio indo tugaga cietaga Kenya ungiuria Kenya monuments ya Kenya ona ungiuria primary ni tugaga hino neno icio nicio national monument ndungiendia rũri rwa Kenya. Thank you. Kiwande nĩ gĩoka rũri rwa Kenya hatarĩ co-involve Kenyans. Ũndũ wa mbere, koguo angĩkorwo marenda kwendia KICC nĩ matũnengere rĩrĩ statue ya Kenyatta mamieherie tondũ matingĩendia statue ya Kenyatta witũ nĩ mendie nyũmba ciao matũhe statue reke tuikarage na statue ona no ndĩmĩige gwakwa tondũ statue ĩyo nĩ njega mũno ĩgwakwa ciana cia thukuru no igerage ciuge atĩrĩrĩ statue ĩyo nĩ ĩrĩa yarĩ harĩa kũrĩa kwendirio ĩgũkũ kwa Ragaro koguo statue ĩyo matikamĩendie marehe gwakwa. Mabũrũri ma nanja ta Faranja nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo monument. Rũri rwao rwĩtagwo Eiffel Tower. Mũndũ wothe ũngĩthiĩ Faranja gũtirĩ mũndũ ũtathiaga Eiffel Tower. Mũndũ wothe ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Jerusalem, kũndũ gwĩtagwo Israel, gũtirĩ mũndũ wa gũthiĩ harĩa hetagwo Crying Stone, harĩa andũ mathiaga gwĩkĩra tũmarũa twa mehia mao na mahoya mao. Ta imagine Israel mendetie hau hekĩragwo tũmarũa. Kana Saudi Arabia mendie harĩa hathiũrũrũkagwo nĩ Ithĩramu ũguo. Ĩno menya Kenya mena ũrimũ. Aya nĩ kũhara nĩ ũrimũ. Ona ũngĩharaga ũrimũ ndũgakorwo wĩnaguo. No ũhare no keep integrity yaku. Aya he kĩndũ gĩtagwo Italy nĩ marĩ monument yao ĩtagwo Pisa Towers. Kanyũmba kangĩ gakorwo kainamĩte ona no wĩcie nĩ kũgwa karagwa katũrĩte kainamĩte mĩaka na mĩaka kahũrĩtwo architecture gakahũrwo mbica nyũmba ĩyo ndĩrĩ yagwa no ĩinamĩte ya kũgwa ĩtagwo Pisa Tower. Ũngĩthiĩ Italy wage kuona Pisa Tower ndũrĩ wathiĩ Italy. Ũngĩthiĩ UK Britain ĩno wage gũthiĩ handũ ĩtagwo Big Ben ndũrĩ wathiĩ Britain no igua. No ũngĩũka Kenya nĩ tũkwendia ĩno itũ. Ũngĩthiĩ America wage kuona gĩ Statue of Liberty ona yonekaga ũkĩingĩra tondũ ndege no nginya ĩrĩgera hau. Nĩ tũkĩingĩra Kenya no nginya ũgere harĩa Kilimanjaro ile ndio Kilimanjaro. Ũngĩaga kuona kĩ statue kĩu ndũrĩ waingĩra America. No Kenya rĩ nĩ tũkwendia KICC ũrimũ. Wa kerĩ ũkwendia Kenya seed wendie one manufacturer of seed laboratory of seed mũndũ ũyũ ũragũra seed company ĩno rĩ yangĩamua rĩu mũrĩe ona rĩu tũrauga atĩ twĩna maguta moru rĩu mũngĩgĩthondekerwo mbegũ njũru tondũ mũtirĩ na control ya mbegũ ĩrĩa ĩgũthondekwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Kĩhumo akũrehere mbegũ hande mbegũ ĩyo wenderio na nĩ munju tondũ twanagũra nginya panado imwe cia coka yũngĩkakĩreherwo mbegũ njũru. Wa kerĩ KVM ũrenda KVM nĩ ũndũ under regulation ya IMF na World Bank nĩ wĩrĩtwo wĩke wĩra wothe ũngĩhoteka wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo green economy. Koguo rĩ kwendia KVM rĩ nĩ ũtũrehere ngari ici cia gũthiĩ cigĩcanjagwo bara andũ a nduthi ona nĩ mararegire nduthi ici cia gwĩkĩra thitima tondũ itiraruta wĩra ona itirambata kĩrĩma. Rĩu ũreherwo ngari wakinya Naikuru 150 km ũikare mathaa macio mana ũgĩchanji ngari ũgĩkinya Gĩthumo ũtakinyĩte Siaya ũgachanji. Rĩu niĩ ngikauma haha Ruiru nginya gwitũ Siaya kũrĩa mwĩrĩ wakwa ũgathiĩ gũkoma tondũ niĩ ndingĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Lang'ata andũ marũgame mathaa mana times 3 ĩyo nĩ 12 hours. Mwĩrĩ wakwa no ũhũrire na thabarĩ ĩyo nĩ ya 9 hours ũngĩthiĩ na mbathi ũtekũrũgama. Koguo mwĩrĩ wakwa ũgakinya Gĩthumo 18 hours. Nĩ ta kuma nginya America na ndege. Nĩkĩ andũ aya. Koguo haha nĩ mĩnyonyo ĩngĩ ya ti gwetha mbia maretha nĩ kwendia. Na ũndũ ũngĩ Mũkenya itakwĩrĩte Kenya Pipeline yendio rĩ mũndũ a control maguta marĩa maragera baibu-inĩ. Nĩkĩ inyuĩ andũ aĩ mũrenda kwendia imwe itangĩendeka. Maina wa Kĩhumo 1 second. Mũkenya reke ngwĩre. No ngũkwĩra ngwĩrĩte kuma ngoro-inĩ yakwa. Mũtangĩrora ona kaba ũtũre na thĩna ũng'ang'ane ũkĩrie mwĩrĩ handũ ha kwendia nyũmba yaku na maũndũ maku mothe atĩ nĩgetha ũthame kana ume thĩna-inĩ ũgetirima thĩna-inĩ kuru. Thank you. Nĩ wega nĩ tuinĩkĩrĩrie Kimani ndagĩka ĩmwe peke yake ũndũ ũrĩa ingiuga no kuga atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩra Mũkenya atĩ
99% ya indo iria huthiraga itiumaga kuri thirikari direct na ndari aria poison iria tuguraga ria Brookside na baria mangi mutu tuguraga wa njogona iria ingi cukari ona ne kugira tugiraga kuguo ni wega kwira andu thirikari ni ri regulation ciayo ona ndawa iria tutuire tuhuthiraga thibitari tuthondekaga cigana Kenya ni andu igana makuite ni undu wa ndawa njuru kuguo tikuga ati thirikari yendia Kenya Seed Company ati rucio niguo mbegu ikaga kumera ona no wiyurie Kenya Seed Company ri hari mbegu iria ciothe tandu kuri na Syngenta na aria angi othe ri producaga mbegu percentage igana atia njugire na ni wega kwira Eric ati thirikari ti mwana biashara thirikari yagirirwo guthondeka infrastructure wana biashara marute biashara tandu thirikari ni yonete 30% ya biashara ciao ni undu ni marehaga tax ya 30%. Kuguo kwendia parastato gwa thirikari ti uru no tumere matige kwendia KICC one monument itu icingi nimendi no matanendia matu involve niguo bunge no yuge ni tukwenda independent report ya valuation ya nyamu ici murendia niguo tuone kana ni mura undervalue twatuka convinced ni muraciendia mbia iria njagari ni ciendio niguo thirikari itige kuhuthiraga mbia na parastato ici no ndo tuiguaga no uria mbeca iria yona uria ira make loss ona Kenya Power by the way kono uyu no mundu ukumigura wega turi mathiriri ndiratutaithia ona serious note yona ko Kenya Power no twethe mundu amigure wega piu ne value heo the right value neneo andu individual mangihota kumera no proficiently ni wega kwira andu a Safaricom mwa KBC na iria ingi ciothe cia tuire cia thirikari a KCB Bank kuma cia privatize look at how they are doing perfect kuguo why turenda kurani nyamu itakame kibia niguo twiteage ati angane turi nyamu ici niki it doesn't help us but we do it right one second yako ni gwira mu Kenya ati privatization ni kwaga wira na gute wira riria Telcom yari Kenya Telecom and Post and Telecommunication riria twarutire Post and tukiruta Telcom ne andu igana magire wira magifutwo wira makiheo golden handshake andu magikua tene ni guthie kugia thina riu ya dia pipeline na Kenya Seed na ne andu igana a Kenya marathi gufutwo wira thank you Safaricom yandikite andu igana turawuri ya thirikari Safaricom ti thirikari ni andu igana marafutwo ni kwandikwo na kwandikwo iyo ni discussion tu no uramafuta mwena ukamandika mwena uyu exactly aya no tuguthira mbere na kumurika ndeto ici tutigotha kuheithia na muthenya umwe kana ndagika iria twi nacio no njiguikire matundinde kwekire maguru kire ndona kiarehe thina muno makire ni KICC tone kyo ginya tuhura kabica tuigereire goko he mundu uka mundu uka turihie ni ndauga heo statue ya Kenyatta ni nduramienda ni ndikari kabica mundu akinyagite keke ngate hari iguru nituno mahinda tuikeria tukinyie hau nigetha ngatha ya runda ikorwo ikionera mwaro tuterebe thiini wa ikereka riri ringi tondu ngwiraga ciganagira macako ni kwehanira na ngakwira gutire githinji utathinja kimenyo umwe ndaturaga reke tuongererwo meciria ni nonsense mwari wa ngethe agithutereba thiini wa ikereka riri twengera thiini wari ni gukuhe mbeca by the way ena hotani eria kunengereria kimanjika kia 300 kuhitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mwarike kiugo K wikire 99 nigetha ukorwo muhotani wa kimanjika kia 300 kana bonus ya 10,000 paybill kana 137171 account ni mwarike kiugo K